Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Nĩ kiumia kĩerũ na twĩna ũrutani mwerũ tũgũkorwo tũkĩrora kuma kiumia gĩkĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wĩtagwo Huduma Day, no wĩtagwo Utamaduni Day gũkũ Kenya. Tene twaũcelebrataga ta Moi Day, na nĩndĩretĩkia wĩ mũciĩ hihi ũhurũkĩte kana nĩ ũkĩhingũrĩre wĩra, na ũrĩa ingĩkũhoya ingĩkũwici Huduma Day kana Utamaduni Day njega, ngĩhoya Ngai akũrathime atuĩke wa gũgwĩka wega na gũkinyĩria tha ciake ona ũtugi wake. Ngũririkanie wĩ kĩrathimo nĩ guoko kwa Ngai gũgũkuĩte na nĩ tha ciake igũkinyĩtie hau wakinya mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna topic njerũ tũgũkorwo tũkĩrora, na topic itũ kuma kiumia gĩkĩ nĩ ũgima wa kĩroho. Nĩ desire ya Ngai ciana ciake igemare ũhoro wĩgiĩ gũtwarana nake na ũhoro wĩgiĩ kũmũmenya. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũthomaga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũrĩa tũhana ta ciana cia Ngai tũngĩgimara kana ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere gũkũra maũndũ-inĩ ma kĩroho nĩgetha tũhanane na Ngai witũ, tondũ nĩ desire ya Ngai ciana ciake itigatũrecirie ciana. Ndirakĩenda kuga atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkagimara twage kũnindi Ngai. Nĩ ndĩramenya korwo ĩ desire ya mũciari mwana akũre, mwana agimare, atuĩke independent, atige gũtũra etiranĩtie na aciari ake. Nĩ desire. Gũtirĩ handũ tũkagimara atĩ tũkinye handũ atĩ tũtiranindi Ngai rĩngĩ, aca. No nĩ desire ya Ngai tũgĩthiĩ na mbere kũmenyana nake, twamenyana nake tũthiĩ na mbere gũkũra, maũndũ ma wana tũtige, tũthiĩ na mbere kũmenyana nake nĩgetha akinye handũ atĩ ona no atũhe ũgai wake. No ũrĩa maandĩko maugaga atĩ ũngĩtũra wĩ mwana, Ngai ndangĩgũtrust na kĩ? Ndangĩgũtrust no Ngai. No nginya ũkinye handũ ũgimare nĩgetha Ngai ahote gũgũtrust na kĩndũ kĩrĩa akwĩhokeire. Ngai angĩrotũteithia. He maandĩko mangenagia mũno thĩinĩ kũrĩa Thaburi 119 mũraini wa 11 maugaga atĩrĩrĩ: nĩ hithĩte kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩguo ndikae gũkwĩhĩria. Nĩ mwandĩki wa thaburi ĩno nĩ ageragia kuonania njĩra ĩmwe tũngĩhota kũgimara rĩrĩa tũratwarana na Ngai. He njĩra ithatũ ndĩrenda kwaria ũhoro wacio mũthenya wa ũmũthĩ iria tũngĩgimara nacio rĩrĩa tũratwarana na Ngai. Na njĩra ĩmwe nĩ kũhitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ. No nginya tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa Ngai endete. Rĩrĩa tũramenya maũndũ marĩa Ngai endete na hau no tũkũmenya ciĩranĩro ciake nĩ gũtũteithia ona tũkĩ-interact na Ngai nĩgetha tũtuĩke a kũiga mĩhaka. Reke ngwĩre my brother na my sister, nĩ kũrĩ ndũgũ nyingĩ ithũkaga. Itithũkaga nĩ tondũ wa kĩ? No nĩ tondũ andũ matihotaga kũiga mĩhaka. Rĩu na ithuĩ tũgĩtwarana na Ngai nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya mĩhaka ya Ngai ĩkoragwo ĩhana atĩa. Na reke ngwĩre Ngai onanĩtie mĩhaka yake thĩinĩ wa kiugo gĩake, na nĩkĩo arĩ wega kũgĩa na daily habit ya gũthomaga kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũthomaga kiugo kĩa Ngai? Ũthomaga handũ haigana atĩa per day? Nĩ ngeragia as much as possible gũtikagĩe mũthenya watuka itathomete kiugo kĩa Ngai, itathomete at least a chapter kuma kũrĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ no nginya twĩheane kũrĩ kiugo kĩa Ngai, tũgĩthome, twĩrute nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai angĩkorwo akĩenda, tũmenye maũndũ marĩa Ngai angĩenda tũkorwo tũkĩmenya, tũmenye right citũ kũrĩ Ngai, tũmenye ciĩranĩro ciake, na nĩgetha kinya rĩrĩa tũraria nake na mahoya marĩa tũrahoya tũkorwo tũgĩka atĩa, tũkorwo tũkĩmenya nĩ irĩkũ. Wega ũngĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ atĩ nĩ ũkoragwo na hinya wa gũcenjia. Kiugo kĩa Ngai kĩhana maĩ, nĩ gĩthambagia. Ũrĩa ũrathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai noguo gĩthiaga na mbere gĩkĩpurifyaga kĩ? Motive ciaku ona meciria maku. Nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ amwe aitũ tũkoragwo na haro na meciria, meciria mamwe matakoragwo marĩ mega, na no ũrigwo ingĩcenjia meciria makwa atĩa, na kwĩrũma kĩni uge ndigwĩciria ũhoro ũcio no kwage gũ-succeed. No reke ngwĩre, ũngĩ replace meciria macio na kiugo kĩa Ngai, ũgĩe na habit ya gwĩciria, ya gũthoma na kũmeditate kiugo kĩa Ngai, reke ngwĩre meciria maku megũthiĩ na mbere makĩhanaga meciria ma Ngai waku. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ tũngĩthiĩ na mbere gũkũra tũkĩmenyana na Ngai nĩ njĩra ya kũmũhoya. Rĩu nĩ wathoma kiugo kĩa Ngai, nĩ wamenya ũrĩa endete, the next step nĩ gũkĩmũhoya. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa kiugo gĩaku kĩanjĩra atĩ meciria makwa magarũrũke, kĩndeithie, njihũria na roho waku nĩgetha meciria makwa magarũrũke. Rĩrĩa wathoma kiugo kĩa Ngai gĩtware mbere ya Ngai na mahoya.
he handu ndirathikagiriria ira na muhunjia ucio araugaga atiriri ati ni hari undu kiugo kia Ngai giukaga kurithio na njira igiri kiandikirwo na hinya wa kiugo na hinya wa Roho Mutheru. Andu aria mandikire mandiko ri inspired ni Roho Mutheru. Riu nigetha na ithu tuhote ku understand mandiko macio ri no nginya tukorwo twina inspiration ya Roho Mutheru, kana tu understandaga mandiko ma Ngai tuteithĩtio ni Roho Mutheru. Ona wathoma Roho wa Ngai ni athia na mbere gukuikeni meciria maku na agatuma unyite no taukirwo ni maundu maria wathoma. Njira iria ingi tungithie na mbere gukura tugitwarana na Ngai ni fellowship na andu aria angi fellowship nawe my brother na my sister. Hau niho ndirikuheaga wira ngakwira kiundu ndarwite nakio no ria Ngai ahotanire na reke ngure tokorwo kihinda kiu ri urahitukira undu ta ucio ukamenya haya uguo Ngai ni ahotanagira brother, Ngai ni ahotanagira sister, ukaigua ria Ngai acereire mundu ng'ania ndetereire gwetera ndetereire mwathani na agiuka akindeithia, ukamenya nawe wetera Ngai ri no ariuka. Ini ramenya mandiko ni ng'ano cia andu aria metereire Ngai no ria Ngai amahotanĩire. Ni tukuraga kiroho riria turanyitanira na andu aria angi na tukunyitanira tutwarie maundu ma siasa na maundu maria mangi ni kunyitanira tukaigua hotani uria Ngai aramaheire. Ndiraturaga struggle na habit ino, ndiraturaga na kiundu giki na Ngai ni arahotanĩire. Testimony yagako build ayo gathie na mbere gwika atia gukurakura ni tukurakure tuhana ta ciana cia Ngai tondu ni desire ya Ngai ciana ciake igimare maundu-ini ma kiroho. Ni tugukorwo tukirora topic ya kugimara thiini wa Ngai. Netikia Ngai ni egututeithia, Ngai ni egutwariria, na angikorwo wina kiuria igwa wi free kuria, angikorwo wina contribution tafadhali ndukaigue hinya kuga hena kaundu kienda gu contribute na Ngai ni eguturathima turi hamwe. Reke tuhoye. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni ndwagutwariria na gutumiria kiugo giaku, na ithengi ndwaguturirikania ati ni desire yaku tuthie na mbere gukura tuithe kiugo giaku thiini wa ngoro citu na nigetha tutikana kwihirie. Niki ngihoera my brother na my sister aria makumenyete na aria makui ungimahe desire ya gukura thiini waku, matigature mari level imwe Mwathani, magie na desire ya gukura na gukumenya muno makiria, na to uguo matume umenyo makiria ni andu aria angi. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho gikorwo ri hamwe na ithuĩ. Turathime rathima wira wa moko maitu, urathime biashara citu, rathima family citu, rathima motungata maitu, na maundu maria twikaga magacire mari mbere yaku. Thie na mbere guturuta uria tungikura na tukumenya muno makiria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twitikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Nindacokia ngatho na nindakena nindu waku kunyitanira hamwe nanie. Thank you muno Patrick Iburu my brother. Ngai akurathime. Happy Utamaduni Day mwina Anduta. Nindakena nikumwona Karadi Halon. You are also a blessing mwina Samien Logai. Thank you nindu wa message cianyu. Nindamuici muthenya holiday njega ino hotani wa Ngai. Ngai amuteithie muthie na mbere kumumenya muno makiria. Mwikirathimo na ni murathimaga muturira wakwa. Mutidie thayo. Ngai amwike wega na mutuge asanteni sana. Ngai amurathime. Thank you muno.